Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kĩama kĩa andũ ethĩ a Afrika ya irathĩro EAYP kĩnyitanĩire na mĩnĩstrĩ ya kĩgĩna gĩkoretwo gĩgĩthomithia atongoria ethĩ maũndũ megiĩ ũhũthĩri mwega wa mbeca cia mũingĩ thutha wa Kenya kwĩrĩkana nĩyo ĩtongoretio harĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na macũngĩrĩrio gũthararia ũthii wa na mbere. Jeremiah Mumo, ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa andũ ethĩ kĩa Afrika ya irathĩro, augĩte matiganĩrĩte na ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ na mũno gũtabania mĩcemanio oro ũndũ ũmwe na thabarĩ cia maabithaa a thirikari mabũrũri-inĩ ma na nja. We have decided with the National Treasury to open this the seminar which will be held every year. We train all the finance officers, name them the accountant, procurement officers from every the government, the department, so that they can have a way to save the money. Rayford Kibara, ũrĩa nĩwe county commissioner wa Nakuru, nĩaugĩte wagi wa mawĩra nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kuongerereka kwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Insecurity 10 years ago has been overtaken by sophisticated crimes that we are seeing, either in money laundering, the cyber crime, terrorism. You can see the Shakaholas. All those kind of security concerns that are highly sophisticated. We are also putting measures to make sure that we are ahead of time so that we can make our that same population that you are looking at. Rayford nĩongereire na kuuga atĩ thirikari nĩ ĩkũnyitanĩra na kĩama kĩa andũ ethĩ a Afrika ya irathĩro nĩguo kũrora mathĩna marĩa magũmĩire andũ ethĩ. So I would be encouraging the participants as they discuss their issues that they have realized require registration, which can be put forward through the same youth parliament to our various East African parliaments, so that we can have rules that are beneficial to our population. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Nice one.